Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Asante sana, nĩ thengio mũno mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya. Ndakugeithia haria ukiri muthenya wa umuthi. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũguo ũgĩkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũgakorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nyingĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tuoka gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe muthenya wa umuthi nĩ tondu wa tabarĩra ĩrĩa twĩtaga cama wa wendo, yani utamu wa ndoa, na arĩa magĩtũheaga ũhoro ũcio makĩrĩ gũkũ umuthi nĩ magĩkinyire nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nao, na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondu nĩ magĩkinya na nĩ tondu nĩ mamwendete. Nĩkĩo ũrakĩona ũndũ ũyũ ũgĩgĩthiĩ na mbere. Mbere ya twambĩrĩirie ndĩrenda ũgĩthiĩ kũrĩa mwena-inĩ witũ wa YouTube, kũrĩa ũcachaga Sky Cable TV Kenya na ũgacoka ũgakĩrorera kĩrĩa tũragĩka kũu, tondũ nĩ tũgĩkaga maũndũ maingĩ. Ũgacoka ũgakĩhutia subscription nĩgetha ũgĩkorwo ũtuĩkĩte ũteithio harĩ ithuĩ. Ũgagĩcoka ũgagĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa FB, nakuo kũu tũkwĩraga wĩte andũ aingĩ nĩgetha maigue ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima na nĩ agũgĩka maũndũ mega. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgĩtũrathima. Reke ũmũthĩ tũhoerwo nĩ Bishop. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tuoka gũkũ gwitũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ twĩharĩirie Mwathani atĩ ciugo iria cikuma thĩinĩ witũ nĩ igũthondeka mũthuri ũrĩa, nĩ igũthondeka mũtumia ũrĩa, ona ũrĩa wĩharĩirie kũgĩa na kĩhiko. Nĩ twagũthaitha Ngai witũ ũkĩohonie mĩciĩ itũ, na ithe witũ nĩgetha ciana citũ cione thayũ, athuri mone thayũ, atumia mone thayũ, gĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Twarĩkia nĩ tũgũkwĩra nĩ wega. Tũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kĩbindi gĩkĩ, na nĩ njũĩ aingĩ nĩ megũka na nĩ mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru mũno. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend na nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere.
Ndirakugeithia we mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, ndirehoka ati Ngai ni akuigite wega kuma ririgana na turigaine na muthenya wa Tuesday na muthenya Tuesday ngiri twoka na nigetha tuigue ne maundu mariku Ngai witũ tuhaririirie ne magituma tuteithike thini wa mici itu ihiko-ini citu nigetha tuhote guikarania wega na maundu mothe no mariagirira. Koguo rathimo ni Ngai, karibu sana, stay tuned. Amen. Amen. Bishop tugeithie nigetha tuingire hari rwimbo rwa maisha ya ndoa. Ona nguga twambe turuine nigetha tuhane une tuoka ai mamenya ni tuoka tondie na ingira ri. Waingira ojambukite. Yes. Maisha ya ndoa ukianza ni safari ndefu, kuna kupanda pia kuna kuteremuka, lakini safari wala isi mkizungumza mnastukia mmemaliza kupanda milima. Maisha ya ndoa ukianza ni safari ndefu, kuna kupanda pia kuna kuteremuka, lakini safari wala isi mkizungumuza mnastukia mmemaliza kupanda milima. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Mungu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Mapendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kana mikono mkitembea, lakini sasa mwachana kama gari la moshi, mume yuko mbele, mke yuko nyuma, si kama wako. Mapendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kana mikono mkitembea, mwachana kama gari la moshi, mume yuko mbele, mke yuko nyuma, si kama wako. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Kuheshimiana kunaleta ladha ndani ya ndoa, unaleta uhusiano mwema. Yesu anakuja kushughulika. Unaleta ladha ndani ya ndoa, unaleta uhusiano mwema. Kunaleta ladha ndani ya ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Upendo ulikuwa moto moto, kwa bega, kushikana mikono mkitembea, mwachana kama gari la moshi, mume yuko mbele, mke yuko nyuma, si kama wako. Upendo ulikuwa moto moto, bega kwa bega, kushikana mikono mkitembea, mwachana kama gari la moshi, mume yuko mbele, mke yuko nyuma, si kama wako. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Huyo ndiye mume wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja
anakuja kushughulika. Huyo ndiye mke wako wa ndoa, kaeni pamoja, Yesu anakuja kushughulika. Ndirareka nĩ mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Rosi tiga ikonde mama rwĩmbo. Tayari nimepanga manguo zangu niondoke. Nimeolewa mwezi mmoja umepita na mume wangu ni very handsome. Lakini wakati wa honeymoon ndio nimejua sehemu yake ya kiume ni dogo na koda. Sana. Sasa sisikiagi anything. Kanisa letu halikuruhusu tukaribiane wakati tulijuana. Anatoke. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Sky Cable TV. Na tondũ nĩtuoka na tuoka tũrĩtio ciũria nĩ andũ nĩ marathimagwo. Rĩu no aigua kanyunyua ka mũthuri ũyũ nĩ kanini mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na nĩ kahĩnju gakonda. Ithe tiko kau gakonda. Tũraria oro kanyunyua gake rĩ. Auga nĩ kanini na rĩu auga nĩ kahĩnju. Kamekonda. Rĩu kairĩtu gakwa Ngai akũiguĩre tha na agũteithie. No kũũra ti kuo solution. Tondũ rĩngĩ mũthuri ũyũ ena thĩna naguo na nĩ twaririe tũkiuga nĩ wega muthuri uyu, ni wega mutumia umenye thina wa muthuri waku, mutumia uyu. Nawe muthuri umenye thina wa muthuri waku, tondu ni gukoragwo kwina mathina. Kanyunyu wage kanini ri, na ge kahinju ri, hena thina. Na no ko muthuri ukuma hihi ari o mwana, kanyunyu wagake kari ona thina. Kanyunyu ni kauga gathugumaga. Kanyunyu ni kanyamu kau kanyamu ndio gugeta atia. Uri ugetaga wege kwanyu, mwathani arogocwo. Niwe nyene me uria magetaga gwitukia bure me uria magetaga ona kwa mutumia wako wa Rift Valley kuri uria magetaga riu ni ndageta kanyunyua na ndoigwa ni kahinju pole sana tondu nima wendaga uhiki na kuhikana tindo uhiki tindo uhiki tigari uhiki ni kanyunyua gaka kona na kanyunyua karia kangi muiguithanie kiwega kiu kia ndagika 5 kana 7 kana 10 mwathani arogocwo uria muriaga no kindu kiuru mutikarie kinjo tondu ni ikaragira mwera gacoka karikia within seconds. Riu kioguo ri kairitu gakwa ngwire atiriri muthuri waku korwe tikira mwambe muone ndagitari kura ti solution ngiriria tu hanini muone ndagitari tondu kuri ndu kanyunyua kangi kondu na thondekwo na karaihe na gatunguhe Ngai arogocwo na ni sorry tondu auga ndari undu waiguaga riu no amenya riu hau riu rota guikara o uguo riu kanitha wao ri makiendana ri mundu aigitwo kando riu ri uyu gikando matiendagwo macemania undu wa mbere ni kwaria tondu makanitha doctrine ni nyingi kana mawitikio ni maingi no nie ni njugaga atiriri mutikwamba gugitharia tondu no korwo maigagwo matikae gutharia no riri ni wega andu makonana relationship yanyu ri abai muonane muranie we ni uri kawathe we ohana atia ona gutuika higo yo gitwaririe muno na ni twaririe undu wigie maheni undu wigie kwendana guku kwa mbere relationship ino ya andu aya eriri ni maheni maingiragio ho but is better to speak the truth ni wega kwaria ma taru he mwana kiora hikirie muiretu ena kanyunyua nena kanyunyua ka mutumia ena twiri yes gutire mundu matoretwo na matari maiguo na ria mathirane muni magithie Mombatha muiretu endaga kuhorio thitima na kio wakiuga ndie ndakuona umuthe niguo gukuona ugituikire wakwa akiruta bunjo atua kurutwo thirari akirega mutumwiretu uyu akirega akiruta bara na kenjirie kuhara mwana kioyo ni tondu na tuigana no kanyunyua ka mundurume kau gatiari ari mutumia no ena kanyunyua ka mundurume riu kioguo ria muthuri uyu tondu athuri tukirio hinyari ni undu wa icoka citu ri akimunyita akimuinamia hanini agicomora thurwari no riria arorire ka mundurume niko kambire kumweka uguo niko kambire kumurora niko kambire kumumakia akiuga hikia ghosti riu nakio wakigwa gizirai
munyaka kuria marire ni gwakire nona ange magiukite nio mokire kumateithura agikiurio niki akiuga no ni ghost ni aterauga ena kanyunyua ka mundurume na ena kanyunyua ka mundu wanja riu kioguo ri mundu uyu ri ndio kana ni wona kiambiriria kiao ri ni magirirwo ni kwirana ma kiambiriria kiao ni magirirwo ni mamenyane ti gukomania gukomania mutura mukomanetie na prison ni kuria no majagia gukomania ona matari mahikania kihiko giki gikabonge kagia muboeko gigathukana yes ingenda gukwira ati we utari urahika tiga kwamba kuneana tondu gutura ukineanaga nginya gukua kwanyu na ni uyu hiki ni vengo cia maisha mwathani arogoco riu kioguo ngwenda kuga atiriri muiritu ndukambe kweherera abotige tondu muthuri uyu ni kurware murwaru na nikio kanyunyu agekaheju na no muthie ku ndagitari aheo ndawa athondekwo kanyunyu agacokera ini na gatunguhe mwathani arogoco nigetha gakuingira ukaigua kiwega gakuingira ukaigua wega ta mutumia uraiguithio wega no riu solution ti kuoha nguo icio ohete ohora no bange to ti kwenda gwake ni kurware murwaru na mundu murwaru ndatiganagio no umutige ungeyukire eyoere amutware kanyunyu agathondekwo na karaihio na gaturwo kagire riu gacoka kurira thutha the earlier the better thii muone ndagitari to ndagitari eho na kanyunyua nigekurungwo na nigeguka wega na nigegutunguha uguo renda no menyerere gatigatunguhio muno ningi ukauga ningi riu nigatunguhire muno ikaraihirio muno riu no nginya kanyunyua karorwo wega mwathani arogoco haleluya uguo kura ti solution kiro hau kaire tugakwa kiririria irambe biaku muthietu ye guthondekwo kanyunyu ulu ya rogoco Katuigweraga mundu gwitwara ndigicokere kanyunyu aca ninyitire sawa arari akauga ati thutha wa kuhika ani muri niguo bamenyi niri amenyire ni angiatutariria atiriri ibaruga ututigo kiuria tugucokera kiuria kiu gioka no ni angiatutariria twire kana muthuri uyu ni gwetherwo ni kanitha kandi we wamuririe toko ngikiona akiruma tigakuhaniririe ona gutire kanitha ona gutire kanitha ikoragwo itekeretie andu makuhaniririe ona itu kia tukoragwo kire gikoragwo kiriho ni atiriri andu kwaraniria uguo bishop auga uhoro wa relationship no nginya mugacemania na andu magicemania matithia gucemania kundu keheri-ini andu macemanagia handu ta garden handu hena andu mutekwagana tondu tungigwa tumecemanagia uria menda kila mahali ri kuu nikuo koraga andu ni matuika a gukomania na kihiko kiu gikagacama tondu mwanake ona muiritu matineterera nginya rira makanyitithanio na thiko ici mohiki maingi ona maria makoretwo magiko maingi mamo percent nene ikoragwo uranyitithania wewe ni mwanake na muiritu no ni muthuri na mutumia tondu monanire tene koguo gutire kanitha ira andu makuhaniririe riu kiria mekaga ni riri ni kumahe freedom yo ya gukorwo hindi no akuthiship ri ni maronana ni mararaniria nigetha makamenyana wega makiria ati we kana no wikine so bishop auga na maundu mangi mere matatu koguo ndenda kuga atiriri angikorwo muthuri uyu muiritu utigwetherwo etheirwo mwanake niwe bamuririe mwanake uyu amuririe tondu enomo raida mundu tari no mundu angithie kuria muiritu amuhike tondu arake muhikia niki tondu nigetha mwanake atuike ni ahikania ri hari changes cigia thiini wa mwiri wake akaigua now this is the time for me to marry ati ni ida riakwa rikinyu ria kuhikania tondu ni aigua mwiri ucio wake wi nomo na naigua fiu ni arabatara mundu wanja koguo riu akona no nginya ethe muhiki mundu uria utari fiu ri ni ugukora ciiga icio ciake citira function koguo na ndangimenya hindi yakwa na muhiki na tari ya kumwenda na nikio ndamba kuga atiriri okorwo mwiri tu tugwetherwo ethairwo muthuri ni kanitha ni mwanake wa muririe mwanake uyu ni nomo na kiuria giakwa kingi ni atiriri muiritu uyu ri amenyirie atia kiga giki kia muthuri wake ni kinini na ni giceke okorwo ndacamite kingi tondu mundu take na experience ya kingi ri kana mundu toi kingi ri ndabatie kumenya kana ni kinini kana ni giceke na twitikanirie hau tondu haha akiakagwa benda ndu iguaga ri kai kuri wa muiguithagia atanahika hau no nginya turore ndakae gukorwo ringi nake ni acamite hangi agacama haria twaugite uhoro wa namba na niho twaugire andu matige gukorwo makiagana tene tuire tumwenyitiai tia kuonana na mundu maida ria kurita ria kuhika ritari rikinyu tondu hindi ria mundu athie na mundu
mbere ya okwa mundu ucio tuwe wa kuhika kana mbere ya kuhika hau no wambagia kugena experience ingi cia ungoma ukambia ku experience kabira fulani makoragwo ho kabira fulani mundu wa kabira fulani akoragwo ho muhiki wa kabira fulani akoragwo ho hau no experience cia ungoma cikoragwo na nikio na manduko make imendaga mundu atuike mundu muthingu uikere mundu gathirange nginya hindira ukahika kana nginya rira ukahikania nigetha ro gakuhikia ri kana uria ukahikira ri mugakorwo muonana gutari mundu uwe undu na ndone mana hikania mwanake ndari undu ne virgin mwire tu ndake ndari undu ne virgin iko cio ni ituraga tondu mwanake ndari na experience ya muhiki ungioi na ke mwire tu ndari na experience ya mundu ungioi. Now the problem is ando mahikagia arome mwire tu ahikagira mwanake wana kona atumia kinya bakiria 10 ti atumia anahika kaiga gwake no ni andu aja ari anonana nao tondu acio mataragwo ni ta aka ake mwanake nake akahika mwire tu nake ucemanetie na arome ta kibao koguo arume na mana mugerera ni arume ta kibao no ndita no koguo mwanake agakorwo arahika mutumia nake mwire tu arahikira muthuri no ti muthuri na mutumia nake ti mutumia wina muthu tondu hindira virginity yehera we ndungitwo mwire tu ringi virginity yehera ndungitwo mwanake ringi we mwanake oritwa tondu ina mutumia nyumba no we wi muthuri we mwire tu oritwa no we ri gutire yani we muru no warutwo mwiteo uria mundu wanja koragwo naguo wa gwetena virginity yake koguo you are just like any other mutumia either ni uciete ka ndu ciarite tate ni utwikete ni wakoma na mundu virginity yaku ni yehera ndera kuga atiriri mutumia uyu experience ino ya kumenya muthuri kiga giake ni kinini na ni gicekeri hau niho thina uri arutire ku experience ino amenyire ati ni gakuhi na ni gaceke ayoko ndai na experience ya turaihu na tutungu Ruga utobe turare muno muthuri oni ndarora ni athikiriria muno muthuri oni ndarora ndirone na thina muthuri oni maumbire yake ni uria ahana na uria tarie koguo muthuri uyu kana mwanake uyu abataraga muiretu gathirange muiretu utari wahutio ni mundu agia ni una experience yoyo wina kanini do you get me abataraga mundu utari muhutie mundu riu ukugena experience ya uyu tondu menye agena experience yo uyu ri ari tora augaga muthuri wakwa niwe na mbe mwe tondu ndari hangi oi aguturuga muthuri wakwa niwe na baki na mostly ona atumia tondu jona mekuko Sky Cable TV ni matwirorera magiaria no mauge mutumia wahikire muiretu uguo na ndari onana na mundu ungi mbere na thutha mbere ya hikite na thutha nginya hika na ndakona na ngi oe muthuri wake niwe kidore no oe gutire ngi ona ngeigwa atumia makigweta na kundake ona nda contribute na ndeto ini icio tondu we ndari undu ungi oe ndoe undu ungi oe ucio wa oe ucio wake ndari undu ungi oe koguo nie kugaga atiriri haha mutumia ni ohore mirigo na ajichunguze mwenyewe na agatwira ati turamutema uria we mwene uria atiriri ndamenyire atia ni gakuhi ndamenyire atia ni gaceke nigetha ngikorwo niwe wina thina ahere muno na herere mwathani na acoke gwake na thiakenie muthurume athiakenie muthuri no ni waigua rauga ndaraigua undu kuigua undu tondu na ngehena example hindi we ngiuga atiriri gitumi kia atwikete hi no age gukorwo ena undu ataraigua ri no akorirwo ni agereirwo ni uria wa muiguithagia undu na tukiaria tukiuga atumia ithuothe tukoragwo turi undu umwe atumia mundurume ona uriku agithi kwi mundu muka ona uriku experience ni ile either mutumia ni muceke either mutumia ni mutungu either ni muraihu ni mweru ni muiru experience mundurume kana na muthuri wothe ona uratwirorera agiuma kuri wake athi kuri mutumia ucio wa neighbor experience ni ile hakuna ga tofauti ni meciria mama henagia ati we na cama gukira uyu ni meciria mama henagia ati uyu ni muhiu gukira uyu but experience ni ile no tukiaria ohoro wa men tukiuga men acio no bakorogo mena maundu tofauti na tukiuga tofauti eno yao ri aria mamenyaga tofauti ri ni aria manakorwo na more than one man acio no magitwira tofauti tondu ni ororete agathi ari uyu agathi uyu na nikio araigua wega hari uyu
tondu uria wamwambiriirie uria wamuhingurire virginity yake uria wa break virginity yake ndari uyu wena menake riu ari ungi na nikio riu uyu no kona mwikira hiki wa kanitha na mwikira gicui na bete na neti ndari undu araigua tondu already an experience ikibereyo that is the only problem area iho kogo ni akinderie Rwago shota rotire ruo. No thita. Na tutikombure mu kanitha. Ate kanitha ate ngaterekire monane. Ate kanitha ngaterekire ki? Toroko. Riu ri. Aigweka keho. Githa ru twaka na ruthe na ru wabaga ndu ucio ndugo turete. Gato. Kanyunyu. Gake muhikagia gatari ho. Ego no hutia niki. No ramenya ginya kuhutia ku ne mehia rose. Niguongera kaundu ka. Kuhutia ku mutahikanetie is also a sin. Ona kuhutia ku. Niguongera kaundu kangi tondu ithuĩ twĩkĩrĩtwo tũnyunyua. Nĩ twanti tũraruta twitu. Na tũnyunyua nĩ tũgĩana thĩna. Na nĩ arũme aingĩ mũno ona manoka na makaria. Ndigathiaga gakahĩnja kena thĩna. Tondu aya gukorwo hi muthuri utaria mekaga masturbation tunyamũ tũu nĩ tũnyihaga tondu nĩ ethukirio mbere makonaga mere ngĩ na thutha gagathiĩ gagathũkio wĩra-inĩ ũcio kana magekana maũndũ marĩa mekao ma masturbation wa kerĩ kanyamũ kau nĩ gathiaga nĩ karũgamaga no gagacekeha mũno so nĩ problem twĩ hamwe tondu atumia ona aria marathie hiko-ini ti aingĩ marakinyeria riu virginity wao monanirwo nao mbere nĩguo kanitha-inĩ ona rĩa thecwo neti na ndiũ kana nĩwe meaning ya neti ya white nĩ ũkorwo ĩ virgin no rĩu ũmũthĩ arekĩrwo no kĩga gĩake kĩa mũtumia rĩ nĩ highway ya Uhuru highway you see now onanirwo nake tene na toguo ndarika reverend Hingo aturutire akiuga ciĩga citũ ithu arume nĩ ta ciara ici ndaiga ũguo nĩ kũrĩ namba kenda ndiũ kana twatarĩirie ũguo kĩraihu na gĩkĩ kĩraihu rĩ wakorwo mũtumia wahikirio nĩ gĩkĩ kĩraihu rĩ wĩna gĩkĩ kĩraihu namba kenda rĩ gĩtirĩ mĩtũkĩ mũno no kĩarũgama nĩ kĩmũiko gĩa ũkima ngima gĩa kũingĩra rĩmwe rĩ kĩerũka rĩ riu gĩikaraga kĩũguo kĩmũiko gĩkĩ tondũ kĩraihu mũno na gĩtingĩũkĩra rĩngĩ no na kĩo gĩũkĩra rĩ kaĩ nĩ ũkungithio mbuĩ kaĩ nĩ ũkũrĩrithio ĩ gĩkerũka kwerũka nĩ ũramenya nĩ kũrĩkĩrĩria gũita wona rĩrĩa rĩrĩkia mũndũrũme ũyũ rĩ mũtumia ũrĩkorwo teremetwo iterema rĩ ũgũkorwo thiginĩte ũgũkorwo ũyũ ũhũthĩrĩtwo kĩũndũ kĩngĩ no na kĩo kĩahora nĩ kĩahora na no kĩhore mweri mũgima kinamba gĩkĩ kenda nĩ kĩnene mũno na rĩu rĩ gĩokĩra rĩu mũtumia nĩ ũgithagio mbunene mũno nĩkĩo no kĩahora nĩ kĩahora ũguo na no kwage kaũndũ kangĩ ndaiguire mũthuri ũngĩ akĩnjĩra ta menya mũhunjia nĩ ndiraheo morning glory niĩ njugaga morning glory nĩ mahoya ndarigwo atĩrĩrĩ ndiraheo morning glory ngĩmũria atĩrĩrĩ pastor wanyu kaĩ amũgiririe akĩnjĩra ti ũguo gwakwa rĩ nĩ kũrĩ morning glory rĩu kĩoguo gĩkĩ no kĩremwo nĩ gũthiĩ morning glory kana kĩremwo nĩ gũkĩra rĩngĩ nĩ kũrĩ kangĩ getagwo namba 7 gaka nako rĩ nĩ gakari mũno namba 7 na namba 7 arĩa mena kĩga kĩu nĩ ciũmbani nyingĩ nĩ ciũmbanaga mũno tondũ gatihoraga gaikaraga all the time keoni na rĩu gatua gũkũrithia nĩ gakũrithagia no gathiĩ mũtumia hwaĩ-inĩ amerithio dozi okĩrio thaa 7 amerithio dozi okĩrio rũcinĩ amerithio dozi na thaa 1 agĩtuthondeka ciana atware thukuru amerithio dozi ũguo mũtumia ũyũ atũraga arutagĩrwo wĩra ũyũ na no kũrĩa angĩ mariuga niĩ nĩ ngũra tondu ena kau ka namba 7 nĩ kũrĩ kangĩ nako kanini mũno no ko nĩko gakena mũtumia ũyũ getagwo gathing'athingi namba 6 kana 5.5 gaka nako karunga gaka rĩ rĩu karungarungi gaka rĩ nĩ kanini mũno na mũtumia angĩkorwo nĩ na namba 9 na akona namba 7 rĩu acoke atonyo nĩ karingaringi rĩu kamũringaringe gatie mũkinyeria climax egũtũra kayaga ina kena arũme aingĩ mũno karingaringi gaka gacombĩrĩri gaka rĩ karingi gaka rĩ kena arũme aingĩ kĩoguo rĩ mũtumia ũyũ angĩkorwo toguo reverend auga angĩkorwo nĩ acamĩte kwĩ namba 9 angĩkorwo nĩ acamĩte kwĩ namba 7 hau rĩ rĩu rĩ acoke acemanie na karingaringi
kahunyereri koge kamuhunyerere ri ni ariaga o climax wake na ndagakorwo mutumia arenda kura nigetha thia gacarie na mbeo ya muiguithagio guo ikenda kana mugwanja you see na ndio kana nona ni uhiki wa kanitha no riu ri fata wake ri nima ni araga gikeno giki ndagagikorwo ringi ri agioka gukihonoka ri agioka kanitha uyu ri ni ari munyarirange ni ari muteremio guteremwo o biu no riu Jesu agigioka tondu agioka ri ni akihumbagira maundu maya mo riu ri agigioka ndanda riu mwari wa ithe witu ngwire atiriri umenye kana ni kurana onanite na namba kenda kimuiko giki kana onanite namba mugwanja riu icio ciothe hakorwo ringi ri waku ri ni karingaringi na karingaringi gego ikoringaringa ndwegekinyira ho so solution ti kura na ndauga atiriri no muthie ku ndagitari muheo advice muthondekwo gagiuki uria urakienda mwathani arogocwo nigetha karingaringi gaka kagaruru na still muthuri no akore ngiona ina issue ya riri ya gukorwo ringi murwaru no akorwo ringi murwaru tondu kwina mirimu ringi tuge for example mundu ina diabetic na nikiona maita maingĩ na makiro maikere magithiaga nginya thibitari gieko kiu maita maingi na andu ni moyo guo mundu mutumia gikwena mutumia na murimu ucio na pressure ni nyihagia energy yo ugakora ringi na rwiko ona mieri 3 no na wewe mutumia na wendete muthuri ucio no mwitigeri ngai ndugithi kwagana in fact ona giko gikiri no titiri era ati waga ati ni ugukua na tirio in fact ona kuri andu na bakorogo na mweri umwe tu niguo giko kiu kireko na menda-ine muno na mesawa muno na gutiri ko ona thina na mundu uri ongi tondu ti kendo tondu ni tufati kurora atiriri uhoro wa marriage ri to uhoro tu wa sex sex no gukatu ni climax uhoro wa kihiko uhoro wa marriage maundu mangi maingi muno ona ni itunda sex ni itunda no riu ri marriage ni muti so ni itunda rimwe iri amaya mangi nona mangi to kuri ciana kuri guikara wega kuri mau ni matu kuri kumaniriria companion nona no ugakora atiriri ugakora na andu twikireire muno atiriri ati in fact na ndikuigwa rimwe ona muiretu akiurio rimwe ni moragio we ukenda mundu wa kuikia mundu hana tokaigwa makiuga I want a man who is financial stable mundu urugo na pesa ati ndenda mundu active in sex you see wako mundu wako aginya mundu ni arauga ati ndenda mundu active nona ruri ukarigwa ati ona active urakienda ri riu na tukinyete ona orari active ri yatigeta gutweka active na tije yake hiko arauma no ni ma stress maria mekuo ma mirimu na mathina maria mari kuo mundu ucio ni mufute wira arari active mundu mufute wira ri serious wira kunjania gukenia muka uria aramukenagia endelee wira tondu stress ciake ci maundu ni megie gwetha wira ciana ni iracoka cukuru nyumba ni irenda kurihwo koguo mundu ucio meciria make maingi magakorwo na energy yake irorira stress ni agiciria maundu koguo kuna akuga atiriri mundu no akorwo ringi ena nginya issue ya gukorwo ringi ena underlined issue ya gukorwo ena murimu fulani koguo mutumia oni athi muthuri wake kahora tondu aramuhikiire tondu ni amwendete tondu tikanithe aramubocire tondu hendo ahithagwo matikoneke ri makenyitithanio ri mutungatiri ni aheaga andu chance ya kuria no urenda guthi na mbere kuhikira mundu uyu endagia kiugire sa ni undu waguo makigitwo keheri-ini matonanite ni akigire na horo wakuga atiriri riri ndina cio ritaroritie mundu uyu akimuririe ha ikigokona-ini kana akitige nake no riu athire ahead na kuhikira mundu uyu tondu ni amwendete koguo ona riu wendo ni utige kugwagwa ati tondu kigani kinini kiu ti gitumi kanyunyua kiu ti gitumi ona kimwe gia kuga atiriri ati kiu ni gitumi kingituma utige mundu asa achukue mzee wake amupeleke hospitali no kaone kenya kuona muthuri ari hinya kumwira thithi vitali ri ni amwethere murata wake uria endete na kahe gitio na akamwitigira kana arugamiriria marugamiririo hiki ni mamwe mamutware na moke mari eri ndakera muthuri ni moke mari eri tondu ningi ahota kwira best man na ke best man ri oke ambie kumuruta thina ndakathi kwira best man ya hiki best man ni turona ura mareka na ngai kuri me ngai emekuo no ndegwa tatu ne family issue ri ne marriage issue ri na marugamiriro ni muthuri na mutumia kana kwe pastor wao ndagita marugamiriro ni muthuri na mutumia koguo ri ona issue ne kiariririo ri ithe ati mutumia uraumia ne magite muthuri na mutumia mamarugamirire
okore ke ne ta issue ya rege muthuri akiro oneke ndarenda gwika ati ndarenda ku chukurikana maundu ta macio moke mariririe mamenyera mundu ya guteithika kuma hau ri no methe mundu ta kansura mundu mutarani oke amaririe aririe muthuri uyu nigetha hote gwitikira oko ni thina ene gwa murimu eyumbure nigetha hote gutwaro thibitari ni akuigwa wega na ni akuhona tondu kwina ngai matuine giko kiu gitikathirete tondu wa gukuira we watwandikira cokia tukuo ya coki hanga-ini ya guthie mundu reto mere size arauga niko huku ndani na gwe sawa sana mundu reto ciko kamitha arauga mitambo-ini sana na arakiuga athuri mwena komoke muigue ndeto ici nicikurauga cia gathigathigi kanyunyiwa moke maigue oro uyu guku mere size ni ndakuona na ni witite andu aingi uria kwahoteka. May God bless you sana. Asiko kamitha ndirakuona urauga tukugeithirie bishop sana na ni wakigwa arauga ni amenya ni kuri namba 7 na ni amenya ni kuri karingari na ni amenya ni kuri kenda kanyunyui Ken wako ipe arauga mitambo-ini sana. Thank you Ken my brother. Na no gutheka aragitheka mundu ugugitwo cikoni ndakuona ngai wa mwako rathime uria mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya mundu retwo Ruth wa Njiro murata arauga hau ne fiu no ni kidore wow thank you Shiro. God bless you sana mundu retwo cikoni ndirakuona mucai wa Jeni urauga Rose following you all the way from Regen Keno region the region Keno. God bless you Mushai ni ndakuona we shabiki wa mutungatiri. Thank you. Keno eretwo. Thank you Jabaito Keno. Mushai wa Jane. Thank you Mushai witu. Siko akamithara uga muri athaka muno. Thank you. Na mukigeithike. Amuretwo mbere size ari mitambo-ini sana na umuthi miri agwitanire. Mbere size agwitanire muno. Mutungatiri witu wetagwo Joseph Kihara. Thank you mutungatiri. Goko gwa Sky Cable every day. Ari mitambo-ini sana. Ukiona ugithikiririo ni mutungatiri. Neguo heno ruturauga. Thank you muru wa baba. Ken wako iberauga ndani sana na mungeithirie muno ndungata iyo ya Ngai. Ndungata icio cia Ngai. Neguo. Thiini wa mwathani. Thank you Ken witu. Amen. God bless you sana. Mundu retwo Caroline Betty ari mitambo-ini sana. Arauga ni aragitwirorera mitambo-ini. Jane Bogo ni ndakuona we mitambo-ini sana ngakiuga Ngai wamwe akurathime na gwike maundu mega. Ikarai o mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ndirona muri aingi muno na mundu ni aramuginya ni kuthoma ni tondu uria mukiingithia Peter Deru akire mitambo-ini ni ndakuona. God bless you ni ndirakuona sana. Arakiuga Rose ngeithiria man kush na kindu wake papa twe guku mego mari oro wakiria gathingi na kanyunyua ari gani ikai ya mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wamwe amurathime na mwike maundu mega. Amen. Muthuri wakwa ahikirie na kana gaka iretu muiretu wakwa ndahikirio nake ni muthuri wakwa riu thaa ici no kunyarara Ngai aikirio Ngai ndogo komari uhoro muthuri wakwa muiretu wakwa ndahikirio nake ni muthuri wakwa riu thaa ici no kunyarara aranyarara muiretu ndageria gwiciria gitumi ri ngikora mapucaga na ithe. Pole sana wa mbere twambe tuge pole kunyita twamba kwira mutumia opore tondu gutiri undu wiruo to tuitwo mutumia niwe mutumia na mwana waku atuo mutumia ni undu wiruo muturire-ini uturatura wa mbere twamba kuga pole tatarani na wa keri njuge arume please tigai roho wa unyamu tondu nyamu ta ngui nicio ciikaga maundu macio riu mareko ni muthuri uyu nyamu ta bunda nyamu icio cia githaka
ona icio anyau itimenyaga nyina na itimenyaga mwana handi ndenda tunyite wega muno na ni undu wiruo muno ungitura wikirite kironda mutumia waku nginya agakua kungikorwo mapio aikirie mutumia uyu ena muiretu ucio wa mbere mugikuyu wa tene augire wenda ng'ombe wenda nginya kamukwa ni uruo kienda ng'ombe ma no huthagire kamukwa gakore gatagirwo ni kuhuthirwo na kirumi kuma kwi Ngai no kigwire muthuri uyu nima athuri ndenda kumukania ndimwire wahikia mutumia no kena tuiretu tiga gutunyarira ma ni uruo gikomi ugikoma na mwana ucio na ni uruo kimunengera kiria gikia nyina ni uruo kinyita kiga giakuma mapio ugatonyia tu muiretu ucio na nyineho ukahuthira nyina no kahuthira muiretu na riu ni urona ni andu hete muiretu ucio gikeno akanyarara nyina nawe ukamunyarara yu wena muiretu waku muthuri uyu na mwariguo tondu ni muonanite kiwendo na ni mwaganite ri riu murona mutumia ucio hana oro uguo ndirenda gukwira kiu ni kirumi waigira muthuri uyu tondu mwana ucio withe ona kana tiwe waciarite withe na Ngai agikuona arakuona wi kindu kiuru na nikio murona ona andu angi marakua na ikuo njuru muno soro muini wa rwimbo ainie mwana kenyendete na ndamugeithia wa rero witagwo muigai wa Njoroge akiuga ndugakoma mbirira-ini utaugite mbure wana ugithia riangi ndugakoma mbirira-ini utacaite uria wana caithia riangi ni mano wa caithia mutumia uyu watharia na mwari uria ukire nake kuri we na watu wa mwari muka muthuri ungwira wa mbere wewe Kamau Kabogoigi wewe kihongoyo wewe kindu kiuru na gikoyo-ini wekorwo ni tene wagirwo ni uharukio mwatu na wekirwo mathara ro mundio ni kwagana na mwariguo it is very bad na andu mena kahabiti gaka ga kwagana ati tondu wahikia mutumia na muiretu riu kamuthondeka no kamwenda kwenyina no kamurehera waganu ni turona nginyo nangi marahira iretu acio mahu ona ni kuria angi maciarirwo ni maithe ni turikinya hau twarie ma biu mundu agaciarirwo ni ithe riu nikio murona riu ona thiini wa ruriri rwitu kuhanire maundu yani ni kugeire giko kiingi muno maundu mahitana twahana tha tuhuritwo na kirumi ogwo ingienda kura mutumia okiririria no ri mutumia uyu ono gikiragiriria gia na ugi tondu ra ni megukuraga ni megukurwaria yonda cianda ni uguthukio mapiu tondu meciria maku ndirakorwa ngona uria makuhitetie ngoro-ini yaku ogwo igikura mutumia uyu riu ningi ndirota gukira hau he mundu ucio akomage nawe na agakoma na mwariguo twa itua riaku ako ni kwehera the better eherera tiga guikaro hau wonage giko giki kirekwo eherera Ngai ni aguteithia na ni agukurathima tondu ni murathimani na korwo ti uguo tu mutumia uyu ingikwira ucerie murata wa muthuri uyu ni detono ni ario gutiri kundu gutwarwo ni ario nigetha arekie either auge ni mwanai kana ni we nyina ni maundu mangi ni tuhithaga gerio ri ogwika akorwo ni andu ao meho aciari ake akorwo meho akorwo na arata tarura aria biyo na ndugetigire to kiu ni giko kia nyamu riu ni uru aume kwe mwana atereme mwana muthenya tondu ko ateremagwo muthenya na yoke wirwo ruta thurwari utuku akome ninge nawe umite kwe mwana riu ni ruo ruingi muno aririria indeto eno na akorwo ndekwenda kuigua eherera tiga guikara hau he giko kiu kia waganu na warie biyo te kuhitha ni wega kwaria the truth uma witu niguo tumaga maundu mega moke aria biyo ndugaikare wo igwete ruo ringi tondu wina ruo ruingi na Ngai aguteithie na Ngai uri okananagia kanie muthuri uyu waganu uyu wareka kwe mwana na kwe nyina tondu he mwana ni waganu ndikana ni mwana twarana nanie kioguo ri the best way aria mutumia uyu warie ciu na ndukahithe ringi akorwe na muhunjia thio mwire na akorwe na andu ao aria tarura biu nigetha kumenye ki arakoma na mwana na agakoma nawe na nikio riu marakuhuthia ni undu uria akomete na mwari ni undu uria aroerwo ni maguru ni mwari nawe muthuri ukihongoio ungioerwo ni mukanguo maguru atia na werwo ni mwari guo maguru ni hani no ni mwete cindo ucio reke ni mwete cindo wewe ungirohotwo
In Jesus mighty name. Yes. Oyo muhunjia hii ni wako. Oyo ni wathika mwathani arogocwo. Oyo ni wathika brother, ni wathika na nikio ndiguku etagwo papa. Kari hindi okahihi ucio ngweci andu papa eguku. Papa ni mweru. Thank you mushirika witu. Ni wathika muhunjia uyu ne kundu kuingi athiaga nginya kuria Nyahururu mwathani arogocwo. Uguo ndenda kuga atiri mutumia aria ndeto ici no gicia arega kuigua no mumureke piu ndari undu egugwika. Ona mundu amenyithagia cibu nigetha tutue kuruta punjo cibu akorwo nio niguo gukira we ukomwona we na mwarigu uria wokire nake akomwona nake riu arenda aciare ana mathie magikanaga uguo giko kiu uguo marekana maniego muhe mwana na gutiri undu wi thoni ta mwarigu we uciarirwo ni we nake aciarire mwarigu umbura riu nindakuhe rutha na waremwo ni kumbura ehera tondu ni mukuninwo mwina mwariguo ehera na wire mwariguo mume ona mwariguo ndumutware kanu niki arakuhuthia ni uraiguithio ni ithe na ni uru kanyunyu wagaitoka akuga itonyu he mwana it's very bad na ni horu Kenya bajikirie bebi ino yakwa twire nayo how ni oh my god mathira ni monagwo ni mahitia manene muno na ni undu wi thahu na kiura ati mundu ra wihokeirwo kugitira mwana no uramunuha no uramwananga tondu mutumia akihika kundu guku ri ahikite to niona mundu angihokera we mwene na mundu arehokera nginya ciana na keru ni acoka nake ni agaruruka ni atuika nginya ona ta ngoma ni ndikuga nyamu ahana ta ngoma agaruruka mwana uria na kumutua mutumia wa mbere ucio ni undu wi thahu muno na ni mahitia manene muno undu ucio ngi onake mwana wa muiretu onake ni ahititie muno to nigetha matuike ni monana na ithe na mendana na ithe ri o haria kiambiriria-ini riria ambirie kuona ciino ithe ni aramuhikira maitho ni aramuhutahutia ri no angiereire nyina mami na baba ni aranjika ona nona no nacio ciana iria twina cio thiku ici korwo muiretu ndendaga no nacio ciana iria twina cio thiku ici ndio ni roho riku umacereire ni urakora rimwe ri in fact ni uramenya undu ona no ukore ringi ona ti muthuri wacokothire muiretu no ukore muiretu acokotire ithe ni kurathi uguo ugakora muiretu ni araiguira nyina wiru o tigaru nginya wa kuhikwo nake uyu step daughter nginya uria wiciarire we mwene ugaciara na muthuri uyu ni biological father you the biological mother ugakora mwana ucio wa muiretu maisha maria uraigwo ringi ni ithe ugakora mwana ucio ni araiguira nyina wiru nyina uria muciarite. That is what happening thini wa manyumba wa micii mingi mwana ucio akambiriria gukuhiriria ithe gukuhiriria rimwe na ria kumukuhiriria kimwira mahitia manyina baba ona rio tari ko mabiekaga na nona ndo no marathi makuanire makuaniririe no muthuri uyu kiria abati gukorwo akihe mwana wa muiretu ni defense ni kugitira mwana uyu either hikirwo nake kana ociarite ni kumugitira na kumumenyerera ona ko ni aroka agukuhiriria tondu we mundu rume ni uramenya mundu muka agikwenda no menye ithu twita atumia na ile tu atuciarite ona no andu aja koguo mundu rume ukana ithu wa mwana no ko no muciarite angiaga kumenya nage kuhingurwo maitho make nginya matheinie one na menya one muiretu ona no atharie nginya na mwari na ni tuiguite cases nyinguru cia rume maratharia na ari aora meciarire koguo muiretu uyu nake ri ari ona mahitia tondu ngikoo ni ithe wa muririe ri ni angiaregire nere nyina mami baba aranjira ona nona nake muthuri ngikoo ni mwari wokire ko approach ri nake ni ari na right ya kwira muka mwari guo ri mukanie tondu haha na hana nona areka ona nona koguo mahitia mena muiretu na mena ithe njoke kwi nyina we na wewe muciari kana tani ndina muciari na ndina mwana wa muiretu no nginya gukorwo ni kwari na saini atana menya na kinyana no giki gitanoka tiga na ithu tuiginoaga mundu gutorus kwi saini ciukaga ikambia gukuonia na handu haha hatirathie wega no rimwe tukaigino ringi tukauga ni ithe hatiri undu hangethie tondu for one ungiona mwana agicokio cukuru hindi ciothe we wa mwira mucokie ndendaga arendo acokio ni ithe wecirie keri we uria tiriri niki gitumaga hindi ciothe ni ndauga ndenda guthi handu hana na mwana wakwa wa muiretu mami muthie nake areterera kinya rira baba agakorwo off niguo we agathie shopping wecirie muno shopping ino irathio ri ikoragwo shopping
Undu ucio ungi wi nyumba ungiona indi ciothe muthuri tu maundu tuingi arenda oekirwo ni mwana uyu ri wi urie to kwina athuri angi nao mathukite urakora aya ni wamenya rimwe ngi no ko ringi muthuri mwarire ko toka to kana amurikana guku thutha na no ihuritie ithe akiona na maitho na kamuire tu onake muhumbira wake naguo ugakora kinaguo ni muru arahituka mbere ire kana guthi kumwikira cai na birika na miniskirt na ithe uyu ri ni mundurume ti Jesu ithe uyu ni mundurume no haria muciarite koguo nake no amuciarire no anyita Wakora muiretu ngoiria arekira agithie mbere ya ithe na haha ni ngwaria ithwe wewe mutumia wina mwana wa muiretu wewe hau wewe muiretu menyerera muno uria wehumbaga hindi ria urathie kuri thoguo we Nairobi menyerera uria wehumbaga ugithi kwanyu Murang'a ugithi kwanyu Roitogitu menya uria wehumbaga ndugathi kugoithia thoguo magerio-ini tona ciana cia iretu ni iragoithia maithe magerio-ini muiretu hete ngima na blueband na coconut chocolate na bonfita akaiga no na kenyina ari aiga no mwana ucio rira hitukira hari ithe ehumbite oru urenda kwenjera muthuri uri ke kuona ndekwiriria ona ari ithe koguo muthuri agatwaro magerio-ini ni mwana wake akambire kumwiriria akambire kumuheaga mbeca nyingi mwana akambire kona baba nowe mwego na gukira ke boyfriend kiria giakwa agatuithia boyfriend kabisa na maundu macio tureke twarie uria wa matatu tithiri hiyo ndio mambo ambayo inatendeka koguo we mutumia we hau ni gukorwo kwina sign cia kuona ati haha baba na mwari hena kaundu gatarathie wega matana kinya gwa gukomania na haha ni oru ubatie kwaria mbere kaba wigatagwo kaba mwana wa kumenage no wari oro ama no wafinga maundu tondu maundu maya ni marekika koguo hingura maitho maku ya mutumia uyu wina mwana wa muiretu either uhikite nake kwi muthuri ucio kana uciarite nake nyu thiini wa muci ucio menyerera no menyereru roho uria ukite no uria urathamaka uria uthamakeire meciria mandu ingi tondu no andu ni maragire Ngai ni roho ucio wa mehia na mawaganu macio nimo macereire andu niguo na nikio rathi ugakora muthuri umwe ni anyitwo ahirite iretu atatu mahu ake guciara tia gukwo nao ukaigwa aciara mweri 14 ugi agaciara mweri 3 that means akomire nao kihinda-ini kimwe Ngai ni turathikirira tukaigwa news ni kinya bururi-ini witu ukaigwa muthuri ni anyita kana ka miaka ena na ni kana gake aciarite yes koguo roho uria urathamaka ni roho wa mawaganu na ni tukorwo tuhoe Ngai muno na tuhoere kinya bururi witu na tuhoere thi nigetha Ngai atuiguire tha na twererie maroho maya tondu ni waganu mwingi muno urekika tondu imagine mwana wakwa atuikite aciarirwo ni ithe riu mwana uyu ona egweta ithe mwana wacia kumwita guka kana baba tukubaria gutuira githe tona hena thina munene muno koguo ri atumia ni tuhingure maitho ni tuikagie maitho na to atumia ona athuri ri ciana ciao cia ihiri iragikoma na manyina sisi ni kuthia goguo Ngai ni kurathio gugakora mutumia ndendaga kinya muri ahikanie tondu we murume na muri ahikania karakara muno Ngai ndakenaga macio ni maundu maria marekika thiini wa thino turi koguo tuhinguria maitho we muthuri hingura maitho rora muruguo relationship yake na nyina ri hana atia yes muthuri rora relationship ya muruguo na nyina ri ni wega ugachunguza ukamenya kinyite ha tondu ndukae gutunywo mukaguo uria gwaku nyumba we na mutumia rora relationship ya mwariguo na ithe hana atia ndukae gutunywo muthuri uria nyumba no uria kuri ni atiriri giki kihiko ri kuringana riu nani ri ndiona ta kiho tondu mutumia uyu ona athie kuga muthuri uyu maundu mari areka ndenda unjira atiri ni ekumiriria guikara nyumba akionaga muthuri uria uguritie mwari nguo na muthuri amwira ni atiga ri mitugo eno na mwari ri bio ni egutiga ona uria ukahikia mwari ukomete na ithe no yes nu haha hena thina haha no Ngai aingireire na mutumia uyu atue matua make we mwene tutiramuteithia gutua matua we mwene uri atiriri ona muthuri utwaraniria nake na maundu ma tuguo ni mathire na turekanire ri ni ngahota kumiriria kuonaga mundu uyu muthenya mundu uria wathire na mwari wakwa
mundu ura wakomire na mwari wakwa ni ngumireria kumuonaga kana no kironda guthi na mbere akinjikiraga nginya rira ngakua njira njega ri ni njeherere kana ni njike atia ngai amuteithie gutua matua we mwene tondu twamwira ume no ko niendete muthuri o muno ndangiuma twamwira ikare no ko ruo ruria aragerera ni tutiruo mutugo we ndurarugerera koguo nduri na experience ya ruo ruria aragerera ukumwira aikare yau akue hari gukinya hau ri tutituagira mundu matua matua ni iguru riake ehetu iria amenya uria guikara ndanatira kana agite ciana na muthuri uyu mutumia uyu no korwo ni agite ndangia gukorwo agite ihinda riu ngina Alice we kuria Dubai kauga tundi sana Damse mwari wa Ndongo ndakuona na mundu uragitwo Jane Bogwa ni ndakuona na ni witete andu aingi umuthi wina acirikero aingi Jane Bogwa ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya urauga we ndani sana na ni ukoretwo ugita andu aingi o uria kwahoteka Petro ndakuona we mitambo-ini sana mundu wetwo Daniel Mwoki auga never vau never via never vau amuti vau never Jane Bogwa ndakuona wetete andu aingi o uria kwahoteka ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ndenda twambe tuikiririe nigetha andu aya makenyue tuwi tuhiu uikario mitambo-ini nigetha tuingire hari kiuria kiu kingi na Ngai wa muoyo akurathime amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kundu guothe ndakwira andu mahana kuoneka guondo hana kuoneka biu kari ki uradoro gatheka ma Ngai Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari kamucongo ga kahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande iyo yathiite guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kari kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro cararuku tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Bururi wendetwo ni Ngai Kenya bururi uri thayo muingi Kenya bururi wa irathi
irathimo nyingĩ. Kenya nĩ Ngai ũrathamaka kuo, Kenya nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ cia arĩa marongoragia Ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Daimono mokagwa grikomi mwena waryo na mogwa grikomi mwena wa motho. Kenya yada neguma mokaigwa, Kenya karugama mwage wa kuga. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ cia arĩa marongoragia Ngai ng'eni mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ auragia mũrega twara mĩgongo arĩa kuo ndacenjetie nowe gũtũra. Kenya nĩ matigari ma Jehova, Kenya nĩ matigari ma ndũire. Kenya na mũrĩigua mũrurumo wa Ngai ĩkania maũndũ na iũndũ cia arĩa marongoragia Ngai ng'eni na arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahoyaga ngai cia kũngĩ. Kenya ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa wa YouTube, warĩkia gũkinya kũrĩa mwena wa YouTube ũtuĩke wa gũsubscribe, ningĩ ũcoke ningĩ ũgĩcokererie gũkũ kwa FB. Gũkũ nakuo ngwĩraga nĩ ũtwĩtĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩgetha moke maigue. Nĩ wakĩona andũ maria kĩũria matiũragĩria mũndũ ũmwe, nĩ tondũ to mũndũ ũmwe ũrakĩgerera thĩna ũrĩa ũrakĩigua tũkĩũrio gũkũ. Nĩ andũ aingĩ makoragwo makĩũrĩrio kĩũria kĩu. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV, na nĩ njũĩ ndĩrona mũkĩandĩka mũkauga andũ aya nĩ mamũteithagia mũno, nĩ mamũteithagĩrĩria mũno na kũmũcokeria ciũria, na mũgakiuga nĩ magĩcokagia ciũria wega o ũrĩa kwahoteka. Ikara mĩtambo-inĩ, ndĩigua andũ makĩnjĩra bado mũtirĩ mũraina rwĩmbo rũrĩa rwa national anthem. Niĩ ngĩrĩ ũũ manengererio ni manengererio. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Mtume Paulo akinena kuhusu ndoa alisema, waketini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Ndoa tamu dada, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumtii mumeo. Ndoa tamu ndugu, ndoa tamu, ndoa tamu ni kumpenda mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umtii mumeo. Ukitaka kudumisha ladha ya ndoa ni lazima umpende mkeo. Ndoa
ndoa tamu dada ndoa tamu ni kundi mumeo ndoa tamu ndugu ndoa tamu ni kupenda mkeo shinda ya mari haifai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa wingi wa mali haufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa shinda ya mali haifai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa wingi wa mali haufai kuvunja ndoa chunga sana usiharibu ndoa ndoa tamu dada ndoa tamu ni kundi mumeo ndoa tamu dada ndoa tamu ni kundi mumeo ndoa tamu ndugu ndoa tamu ni kumpenda mkeo ewe mke ukijaliwa na wana chunga sana usiharibu ndoa wake wengi wakijaliwa na wana wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa ewe mke ukijaliwa na wana chunga sana usiharibu ndoa wake wengi wakijaliwa na wana wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa ndoa tamu dada ndoa tamu ni kuti mumeo ndoa tamu ndugu ndoa tamu ni kumpenda mkeo ewe mume ukijaliwa na mali chunga sana usiharibu ndoa waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao ewe mume ukijaliwa na mali chunga sana usiharibu ndoa waume wengi wakijaliwa na mali wanasahau na nadhiri zao ndoa tamu dada ndoa tamu ni kumtii mumeo ndoa tamu ndugu ndoa tamu ni kupenda mkeo ndoa tamu dada ndoa tamu ni kumtii mumeo ndoa tamu ndugu ndoa tamu ni kumpenda mkeo amen go puno wake iganira ni tondu ni njui rwimbo ruu ni ugaga tutikaumire mitambo-ini tutakoineire renda kuingira imwe kwa imwe he kiuria kingi gikiri haha na ngwiraga aya moragio ciuria na magagicokia direct na uria we wendaga gukigua hari mundu urakiuria atiriri ndina kana ka mieri iri na riu muthuri no kungia angiaga na sex na bado ndihonete biu njiguaga ruo na ndi wa guthinjwo na ndarega akahura riu ri undu wa mbere kwina urimu muingi thiini wa micii na rikio gucokeria Sky Cable TV Kenya ngatho ni gutuhe mathaa maya meri matuheaga na riu ni gucoka njoke kwi makanitha hunjia rekei tugerie view gutara ashirika itu sana young couples tondu ringi mwana kio ndari ataririo ndari arutwo kaundu tondu mutumia heo mwana ucio gukuagira meri kenda wa mbere wa kere wa gatatu igakinya kenda mainyua thuri atumia ne monaga mathina maingi muno hindi mwe ndathire ngioherera kihiga ngikori muna ngiohana cuka
mutumia wake njuria kai weciria ki ngimwira ndaigua ndaguruka hanini no ni ndendaga njikare ngimwira ni ngukwira thutha ndamenya kiria ndenda kumenya no ni ndaikarire na ihiga riu mathaa mana ngeigua ni ndaremererwo ngimwira ngwendaga ndicirie uria nguteremaga ngagwika kiundu ngakugwatithia ukagwatia ukanguira uguo ngwendaga kumenya ruo ruria mugeraga ngimwira ni ndakurutira ngubia na muthenya ucio nakorwo aria ni ndamukumuthire mugongo ngimwira hatiri undu ingihota gwikira tondu nyama ni nguguragira ngukundana kugurira no reke tu njoega kumuthi ngimwira garuruka riria thire babu ngimwira ndoka ngitwarana nake ngimwira riu nie ndoka ngucokerie ngatho ngimukumutha mugongo ona akorwo njira ni raigua thithi ha kiatha wanjikaro ndakumutha no niki ndendaga tu ndimwira ni thengio ni undu ndakuire ihiga riu ta mathaa matatu ndiona rio no ngeigua ndaturwo ni mugongo njuge ma muthuri uyu ma atumia ni mekaga wega na atumia Ngai amarathime na nikio kweli-moini wa rwimbo gwire atumia ndio indo na niguo maheagwo gitio no ni undu muru muno ma riria mathie guciara ni mageragira ruo ruingi muno ndathire hindi imwe tuthiete kuona mutumia wa muthuri murata wakwa na tugigithie maternity na ria twatonyire kuo ndagitari ni atwirire ndenda athuri amwambe mukire muigue kiriro kiria kirarirwo nyumba eno ngigua tumia ngimarauga mbunene magitaga athuri ao nginya ngui ngimenya haha umwe ni aturorire ogwo akiuga niki ngoma iria ireka na no ndimarie matu ndimanini nie ndorire kiruga thibitari ni undu uria uci tondu augire angetunyita angeturia matu kyoguo ngirora ngiona hindi ya murathi kugia ciana ni gukoragwo kwina thina muingi muno muthuri no ukorwo ni kwaga kumenya muthuri ucio waku mutumia ucio waku miheo na meri 3 ina kiambe acokane wega oneta no umuhe kinyamu kiu gitiri handu githiaga kiu ni giaku kiundu kiu na kindu kiu ekiritwo ni giaku ni kio ndaraka ndagita kinyamu kiu nigetha andu manyite wega ta tutari gwa Sky Cable na turiwo tukane getha tuheane kiundu kiu ukuria nginya gukua gwaku uguo yuhiria mutumia ucio na tiga gutinda ukimugiurania hau muiguithagie ruo ndari arahona na please tiga kumuthukia mwende uria agiru ni kwendwo muhe ihinda mbe acokererie reke kiundu kiu gitumane wega gikigicoke wega na kiuga kiuga ni giacoka ri owe niwe gakuigirira kuguru gwitoro kwaigirwo kuguru ni kwirwo riu ni kiega owe niwe gakuhimbiria kimuhimbiria kingi owe niwe gaguka iguru uguo na andu matinda gutira magitwira niwe umenyaga muthuri mugi no riu ni uru muno gakuga kirugama ukimutonyia mana ndarauma guciara-ini ni arakwira ni araigua ruo na yo kahura kwanja urahura muciaire you are not a good man you are foolish man uwe urahura muciaire ndahuragwo mutumia na ndahuragwo na koti muciaire ndahuragwo ucio ni mwana wende na ndagiru ni kuhurwo ndo murehire ngombo na ni njaragio gwo twaritie kibindi kingi andu aya ti ngombo andu aya ni gikeno gitu andu aya ni mbaru citu andu aya ni hindi ritu andu aya ni nyama citu andu aya ni ogikeno gitu no ngimenya ogwo ndungigiurania mukagwe muciaire aracomokire mwana hau ukenagio niho araumeire mwana ogwo ni ruo araiguire agikaruta kuma mutwe nginya maguru no coke ruo tindi ogithingathinga hau na kanyunyu ikaugaku tiga kwamba ugatonyie hingo iyo reke mutumia uyu wambe anyue thubu reke mutumia wambe ariere njahi reke mutumia akirie mucere akwo niguo ariaga nigetha ona iria ahote gukiongithia reke ambe agira ni ukamenya na agira ona niwe ugagwitia no riu ndwagirirwo na udirikania igwe wengi ningo kana maandiko tumenye mutumia heo kana gakairetu aguru ni guikara ihinda rigana atia na aheo kana gakahe aguru ni guikara ihinda rigana atia na iyu atumia muna kamenyero muramenyera tondu waciara riu gaikara mwaka mugima utari waturumwo kakanyunyura nduri waturumwo ugaikara ogwo kamenya riu ni hindi wagia na ihinda ati ni ona ni ndirongo mundu akiongo gatingiragio tiga guteza muthuri ucio tondu gutume hugure ni muri twaheirwo mwihuguro na mwihuguro ti ngoma iyo twihuguraga ene handa ugeire ngiuga ati mihingo ngetugiuka nderoreire mutumia wa hiukiri ogwo na beti ogwo na iratu ndaihu ogwo yani ngihugura ona ni na ndi bishop ngihugura no ngiorio niki warora ogwo nituthie kuria tuguthiaga na ngenyitwo ogwo kongerorio na mwena uyu ungi arume mwihuguro ti ngoma tondu andu mathondekirwo ni ithui
mathondekirwo nĩ ithuĩ rĩu kĩoguo na niĩ ona ndĩ bishop makwa no monaga na no ndĩ kaũndũ kau ka mwĩhũgũro ti kwenda gwitũ na kwĩhũgũra ndĩramenyire ti ngoma tũ tigakugaga atĩ nĩ ngoma twĩ nacio mwombirwo nĩ ithuĩ kĩoguo tiga nĩ ithuĩ mũtingĩombirwo ĩtuĩka nĩ mwagĩrĩirwo gũtũrutagĩra ngũbia tiga nĩ ithuĩ inyuĩ mũtingĩombirwo gũtingĩrĩ mũhano wanyu Ngai arogocwo no mwombirwo tondũ nĩ tuoka-rĩ rĩu inyuĩ mũkĩũmbwo mũrĩ andũ a gũtũteithagia it is biblical kĩambĩrĩria 2:18 nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩirwo nake mũteithia waku ũcio-rĩ tiga gũtinda ũkĩmũgia rĩrĩa aheo mwana tiga gũtinda ũgĩturuma tiga kũmũturumithia eterera ũkũrĩa kĩndũ kĩu nginya mũkauma thĩ ĩno na nĩ wega wakĩo kĩũndũ gĩkĩ kĩmũkamenerie gĩkĩ mũtaramano gĩkĩ tamenya gĩtinogagia mũndũ tamenya ũrĩa wakorwo nĩ mũrekire ũguo hwaĩ tamenya ũrĩa rũciũ no mũgeka ũguo na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega tondũ Ngai aũmbire wĩ special ũguo rĩrĩa aciara mũhiũhĩrie na mũthuri mũgĩ athiĩ mbucĩrĩ-inĩ ko mwamenya ũrĩa makoragwo mena ruo korwo mamenya njĩra mageraga mongĩtũra mbucĩrĩ icio cia kwanyu mũgũragĩra mahĩndĩ anyue thubu ũngĩmũgũra mĩture ĩyo erendio kũu na makeki na mathambutha ũkĩmũrehagĩra nĩgetha acokanĩrĩrie ũguo nĩ ndagũkania we mũndũ ũyũ reke mũtumia ũcio waku ambe ahone nĩ makoragwo mena thĩna kwanja uga nĩ wa gũthĩnjwo rĩu mũndũ ũcio na nĩwe ũrahũra onawe ko tarĩ tha kaĩ tha cia arũme ciathire kwa andũ a Ngai aramũhũra nĩ wa gũthĩnjwo mau nĩ mehia tondũ no ũkĩmũgũthe ũru ũmũtumũranie no ũmũgũthe ũru ũmuonjie tũrĩ ũhiũagĩria kĩonje hau kana ũcokeria ndogo kĩonje no mũndũ ũcio auga gwaku ndarĩ kĩonje reke mũtumia ũcio anine mĩeri 3 4 5 reke aikare wega reke agĩe hinya ũgũtukũra nginya ũremwo haiya nĩguo nĩ ũndũ ũngĩ ona rĩa mũratũhe kĩũndũ gĩkĩ kĩega mũtũheaga rĩ nĩ ũramenya tũkaga na mĩaki mĩingĩ ta tũkũrĩa tũnine na within 5 6 7 minutes nĩ weherire na ũgakuaku rĩu ũragĩtinda ũkĩgũma nakĩ na kĩndũ gĩkĩ gĩkĩrua atumia aya gĩtirĩ hingo kĩeheraga nĩ Ngai wekerire na ũgũtũra ũhũthĩrĩte nginya rĩrĩa mũgatigithanio nĩ kĩnyamũ kĩu gĩtagwo gĩkuũ ti gũtigana tondũ na ũrĩa ũrĩte ndegũthiĩ augaga Ngai nĩ ũhoro wa arũme ndarĩkia no agĩikaranga 2 3 4 weeks 1 month agetha mũndũ ũngĩ wa gũtindĩka ngari ĩyo rĩu kĩoguo rĩu handũ haha tiga gũtinda ũkĩmũgia reke mũtumia ũyũ acokererie mũhe ihinda na ihinda nĩ rĩega 3-4 months mũhe tu acokererie agĩe na hinya ũcokererie anjĩrie kũrĩma ngamba hatirĩ na thĩna ũguo tiga ũtinda ũgĩturuma he mũciairĩ mũreke aikare na thayũ ambe agĩthondeke na Ngai nĩ egũkũrathima God bless you aingĩ nĩ kwaga kũmenya haha rũciũ andũ aingĩ nĩ kwaga kũmenya na nĩ macemina ona nĩ twĩke semina nĩgetha andũ mamenye tũmahe ũhoro ũyũ twĩ handũ ona kahũrũ-inĩ mamenye tondũ andũ aya nini nĩ makorwo na mathĩna maingĩ mũno yes nawe mũtumia ũyũ we mama we bebe ndũkarege na kĩũndũ kĩu tondũ kĩa mũthuri ũcio tondũ no aciarwo ikarage mĩaka 2 atarĩ arũma rĩu hau nĩ nguga we rĩu turumwo wakorwo no ikarĩte kuma mĩeri 6 turumwo tondũ ti thĩna wĩ naguo turumwo tonyo kanyunyua nĩ atĩa kanyunyua rĩu ũikare ĩyo akirĩte yo hau rĩu turumwo mũthuri kagerie na thutha akaigua rĩgokire na mbere gekahiũ mwathani arogocwo ndirĩ na ũru nĩ bishop ũraria kaingĩrie na thutha akaiguagĩra na mbere nĩ kahiũ egũkaigua ge kahiũ na nĩ egwĩtĩkĩra nĩ atĩa mũtigaĩ tũkuĩre ningĩ hau tondũ nĩ mũciara hau atumia nĩ ndamũkania kuona wakwa ũrĩa ngathĩti ũguo akirĩte ũguo egũkũ agathĩti ũguo ĩgaturumithagio ũgakaigua na mbere maũndũ magathiĩ wega God bless you nĩ atĩa dada kamũkana gatuge atĩa ĩni ndũturuma onako ũkaigua kena hau mbere magũrũ-inĩ maku merĩ magũrũ-inĩ ndũturumithie akaigua geke hau mbere ge kahiũ nĩ atĩa wow ndeto nĩ njega ĩno tegwacika gĩkĩmũ ngona kuga atĩrĩrĩ wa mbere kuona tarũ toguo bishop arauga tũtinjambĩrĩria hau ũhoro wa kũrora arũme nĩ marĩ mũrimũ ũcio na uga ti ngoma na nĩ mati ngoma kũrora rĩ kuona ti thĩna no thĩna nĩ atĩrĩrĩ wona rĩ wĩkaga atĩa wona wĩkaga atĩa no ũndũ ũcio ũngĩ rĩ macho hayana pasia tau no wone kĩndũ gĩothe ona kĩahĩtũka haha kũu nĩ kuona thĩna rĩ
nĩ kũrora nanyita kuona na kũrora nĩ maũndũ merĩ tofauti ndona kĩndũ gĩkĩhĩtũka no kũrora nĩ gũconcentrate kũrora nĩ choice nanyita nĩ ndona mũhiki ahĩtũka no rĩrĩ kũrora rĩu nĩ kuga nĩ ndĩrarũmanĩrĩria maitho makwa kũrora koguo macio nĩ maũndũ merĩ tofauti koguo kuona no wone tondũ maitho matirĩ bathia no kũrora is a choice hiyo ni choice niguo kuona na kutazama kuona na kutazama kutazama ni good na ni choice no orara kile orenda nanyita taru no ko rege mama taru thaici andora meska Cable TV ri ti TV ke magite esi akuona sikara cia kurora lakini wanatazama ama wanatizama Cable TV Kenya sababu wanapenda na wanataka kufuatilia na wameamua ni choice yao ni gutua matu ateme kuona Cable TV Kenya no ti ate gutire na ingi no ni matu koguo riu haha aya twinaona matu maginya comment na makoria ciuria ri ti kurora mararora Cable TV Kenya nde kuona marona najita laure back to the question mutumia uyu ena thina niguo na thina uria naguo munene ni riri ni kugia na mundu tari na gieterero na gikindirio na mundu athuri mithembe eno kana thamburi ici ri ni aria nginya mutumia muritu ri mathia kuiyuhiria na hau tonda ngota kumiriria mieri kenda na ti kenda mieri ĩrĩa ona yukaga ikahana ta yare marema na ti atumia othe kuri mutumia othia kinya last minute akiroka guthi guciara wakwa muthuri no arakikenia nake kuringanaga na hinya wa mwiri no arakinya ndagitari waku akwirite tondu tuthia kwi mandagitari makiriniki tugatarwo maundu meri matatu koguo mutumia we sawa tai na thina ndarathinio ni kira kenda yake na mwiri wake we sawa ri ni ukoraga ni makena na muthuri wake nginya ndagika ya mwisho kuri ungi nake uremagirirwo kuma muthenya wa mbere riria agwatia akambia mathina ungi nake akambiriria trimester ya mbere akambiriria mathina hau riu ndikuringanaga na hinya wa mwiri wa mundu na ugima wa mwiri wa mundu koguo ri ni kuri andu me mitugo yo muno ate mutumia arituha akona tare murimu mutumia arwara murimu utagathira na agathi akaiga ga side chick na hau kuri arithi atondo mutumia ni arituhire na akagia na kigwatio muno kigwatio kierewagwo ni andu mara mahana take acio no maerewaga riu no akimenya gwakwa ni kwarituhirwo riu katari kionda yuka guku gwaku kamiri riu tondu ni athi gwa kamiri ndaciara ri niguo agatiga kamiri magathio na mbere niguo ndakamutigate tondu ndaciara koguo ndira kuga atiriri thina uria mutumia uyu enaguo ni tondu ni wa guthinjwo niguo mieri iri kironda gia guthinjwo gitiko gikihoni niguo mutumia uyu wa guthinjwo ndaciaritwo nomo uria atumia yake baciaraga normally koguo muthuri wake ni aramuhika tondu no ta kironda ni ta any other operation ni ta uria ungikorwo gwoko ni gwatinio operation iyo kironda kiu ti kihonu koguo riria muthuri uyu arenda gukena na mutumia uyu ruo ruria rwina mutumia uyu muno ona rwi haha haria arathinjirwo mwana akirutwo no menye hau niho hinya wa mutumia ukoragwo nigetha hota gukua mundurume nike mutumia uyu arauga ni araigwa ruo tondu wa ironda ikironda kiria nakio na ndigiri aratumirwo kironda kiu tikionu ni giikaraga muno tondu mutumia ndahanaine na mutumia wa guciara normally mutumia wa guciara normally utari thina mutumia ucio ciara wega mwana ndana murenga tondu kwa inde mutumia athiaga maternity akagia mwana ona ndanarengwo na magathi ona atiri handu ahutio na kahiu no mwana uyu ri fucire ya mwana uyu nigetha aumeri ugakora mwana uyu ni gwatura mutumia arumereke inde mwira mathina maria tugeragira tondu nie ndi umwe wa atumia acio mageragira mathina macio atumia acio mathiaga maternity ruo ruria mutumia ucio waku ageragira ni ruo rumwe ruingi muno na no fati mutumia ucio waku agikorwo maana guciarira mwana either no waguthinjwo kana ciarire no mari mutumia ni aheagwo gitio niguo ni tugeragira mathina maingi muno tukimurehera ciumbe icio mwathani atweheaga riu ndira kuga atiriri mutumia uciarite no mari na mwana ndana mutema tunyitane
ndikora muthio mugate mutungatiri reverend Lucy wakuria nega ugire guthio no ndauga uhoro wa tofauti ya atumia acio taru ndauga tondu umwe wao mutumia uria uciarite normally atari muteme koguo atiri handu atumwo na ndigi mwana ndana murenga hatire handu hagera kahiyo kana igathi nigetha kwire mwerenge hageragio igathi nigetha njira yo ituike ni arama mwana yo ri hakugerera mwana angikorwo ringi ni munene ugatora mundu ndangi cooperation tondu we ni ahota guciara no mari no kiria ekaga ri hari handu hau mwena-ini harengagwo nigetha mwana yo ahote kugera niguo na ndenda o imagine atirire muthuri uyu o imagine mutumia ucio waku ne kiga kiu giake kiumeta mwana wa kilo 4 kilo ici na tiguthinjwa thinjwo rugakora mwana ucio ni atura mutumia uria mutumia ucio kironda kiu kingi kahona na ni kironda gikoragwo kina ruo ruingi muno ndigi icio cituike ni ciahona oko ni cia ni cia kubutha cibuthe oko ni cia kurutwo ithirutwo kironda kiu kingi tuike ni kiahona mutumia ucio ni akoragwo na mathina mamwe maingi muno na no ukoraga kwa mutumia wa ciara oguo na ndanandikirwo nginya mundu akumuhiuhiria ona muthuri aroka akamuria ni kigi komba giki kireka metha-ini mundu ugereire maruo macio tuiguagira itha niguo mutumia uciarite no mari we ndana hutio ni kahiu na mwana ndana mutemari acio ni are wiguaga after 6 weeks ri ni tuthia tugatwara ciana cindano iho mathecagwo cindano ira twitaga ya mbere na ithecero-ini riri ria cindano eno ri niho mutumia ambagiriria ko introduce na akerwo riu no wambiririe family planning riu ko gutwararia uhoro wa mweri na wiki ici wiki igiri mutumia uria utanahutio ni mwana ndana mutema ndanahutio na kahiu ndari operation yathie mutumia ucio thutha wake ruta mweri na wiki igiri ahiuhirio wega no angienda gutuga muthuri wake no amutuge tonda ni thina ari nakuo agikorwo nginya ugima wake wa mwiri ukiri sawa hau tunyitanire agikorwo ugima wake wa mwiri wi sawa no uyu wa guthinjwo meri iri ni tene muno tondu ni kironda uyu wa gutemwo ni atemirwo ri kironda giki ri hihi ni kihonu na mweri umwe na arume ni mubatie muno mukarumagirira na atumia nyuma mataneti uragia mutumia waku atiriri njira iria wagerera ukindehera mukahi gaka ri ukindehera maitu ri ni njira iriku wagererwo ni watemwo mwana ni agwatura nigetha nawe mwene ri ugoka ukamurithia ona ruo ruo nawe ruoe imagine ruo ari na ruo onawe toro ni waku na fio gikono mwendete nawe ni gufiri ruo rou tondu mundu tendete mundu kana mundu tara uto ndangefiri ruo rou nacio ni aramoka gukumania ine maria gukumaria maria riu gutindo riu oe atia bakinya rimwe ni maremaga kinya kwenda ti kwenda kwa mundu gutie mundu wendete gukorwo na giko tigara mombanirio nakio nanyita koguo mundu wi sawa mundu wohoka wega ndanatemwo na kanyoi kana kahiu ndari handu mwana mwatura aheo wega ria wigua makiuganio na ndiri undu ndaigua yani mundu ucio sawa ona inuka ugakora tumurutu wake ni arekira tiga mahindi peke yake nigetha macokie hinya na macokanwo na no tuga atumia mahiuhirio mari njahi manyue thubu marugirwo wega nigetha ahote gugukenia mundu ucio mweri na wiki ta igiri uguo haria mwana athie guthecerwo cindano hau no atumia mambagiririo kuheo introduce family planning na makambiririo that means wathi kwenda gitari kliniki uthia we kinya kliniki yaku we mutumia koguo ni wira gwatiriri kana we sawa uthie na mbere na kiko gya kihiko nanyita koguo we mutumia koko we mwira we sawa ndure na mathina we namo wathi kwenda gitari waku gutire thina wa report we sawa no waheo family planning area ure huthiraga koguo we ready no uthie muci waku na muthuri waku acoke ambie gwikenia nawe uri arekenagio utanagia ihu no uyu wa guthinjwo ni arekwo ambie ahone uyu wa gutemwo nake ni mwana waturo ni mwana nake ni arekwo ambie ahone riu ona urathie ku ni ihenya ria guthie ku bio ya kwenda wapi na watumia na ojuge otogo mutungatiri uga tutikae gutekera ndo ya advantage ati ndani na mieri na ndathi mieri 5 mieri 6 na bado ndiratua bado ndona mathina ndirahona no mumenya ni kuri thina omwe ukoragwo rimwe we na atumia amwe hari hindi kinyaga no maundu maundu andu mabati kwaririria ge family ugakora mutumia aheo muthuri ni ta hana ta munyira ni tondu ringi wa maundu meri matatu we nawe muthuri ureka mutumia rirara muritu kau ni nguga lekire mutumia arari muritu hena maundu arona gogeka tondu wa mbere muritu ndangethio kurwa na
kihiki kiu urombite gakaringwo nda mwanaume niguo koguo arakiragereria ona ruo rwake ndugeci ati mutumia ucio waku ndaramenya ko arathia gwicuria ko arathia gucuria igoti ni aramenyaga ona waingira nyumba tha ithatu ni aramenyaga kuria wauma rugakora atiriri maita maingi ugakora mutumia uyu ohoka nake akahana tari ihera arahe muthuri nita kwirihiria arerihiria which is not good na no aturaina robo tukauga atiriri ewe mke ukijaliwa na wana chunga sana usiharibu ndoa wake wengi wakijaliwa na wana wanafanya wanakuwa kiboko cha ndoa nanyita usifanye huyu mwana ambaye umejaliwa naye awe ni kijana ama ni binti atuike ati niwe kiboko gya kunina muciucio waku arireria imathina manyu mundu na niathia kwenda gitari kwi maundu mamwe ta macio ni makoraga atumia ingi muno ona mugathie kinya kwenda gitari uguga mathina maku nie ndiraigua mundu ngimwenda ndiraigua ngimwiririria no kwa ni hormones cia cenjia hindira wanyitire ihu riu wohire ndeo riki hormones cigicenjia koguo kiundu kiria gitire kiracoka gya kwenda mundu uriku kana gya kumwiririria na wathi thibitari ri madagitari gutire undu ngai atamateithĩtie no tutawo kuheo wambirie gucokia riu no wambie gucoka nomo mwiri waku ukorwo wi sawa na warume metikire gututwara thibitari mundu metiga kuona mutumia ta gukurega arakurega uguo tu muoe angikorwo mundu ni mwendaine kuona kana kau gaku gitwara kiriniki ndio no ogira rume maga gutwara atumia o kiriniki mauga acio ni wira waku uthira wakora ringi mundu rume kinya mwero ni murathimwo kauga wewe akora wi sawa na nie ndi sawa muthuri onagia mutumia waku ni wa bata na kiumbe giki kinda yake ni gya bata twaranaga nake gutwara mutumia waku kiriniki tikuga ni gwatwo nduratwara mutumia ni murugu uratwara kana mwari guo uratwara na kwende gwatwikete ni gukuru watho ndiure gwathire ati onake muthuri akahana onake taraciara ngithio kuheo mwana nake akoragwo Agani mori. Ndiye ate gwathire. Toro handu ya ndona atangikorwo hega muno. Ihinda riri ria makiriniki tukorwo na turi hamwe. Uwe ona ugakorwo ni ta waciara. Na nikero thio ugakora mawira-ini kundu kungi andu mandikitwo. Kwina kambuni cirangenia muno. Urakora muthuri mutumia heo maternity leave. Nake muthuri wake ona kuri arutaga wira nake akaheo maternity leave. Ugakora ni oka guikara na mutumia wake. Urakora ingi matiyoka guikara. Moka bururu. No ngai akirwo mwega. Athuri ni abata twina ona nitumendete niko tuikaranagia nao. Atumia nao ni abata nitumendete muno na nikyo mahota guikarana athuri. Koguo andu maheana itio muthuri uyu eterere mutumia ahone ni waku ndari kundu arathie. Riu nangithie kuna kironda kiu ndweterere ahone ucoke riu wewe wambiririe wira waku kama kawaida. Riu tameyo ti njega ni ere mwathani amuteithie. Reverend auga ri ngwiciragia tuthome mandiko nigetha tuigue uria mandiko marauga thiini wa ibuku ria maundu ma Lawi 12 nigetha tutwarane ona ndeto eno ni njui ni kugeria kuhiuhia na riu wena ni ukuya karamu nigetha tutare thikũ ici ni tondu iheanitwo wega Leviticus ibuku ria Leviticus nio maundu ma Lawi 12 Leviticus chapter 12 verse 1 gwiciria ndeto hau na tondu ni mutungatiri ni wega ona tukarora na mandiko. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra. Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ. Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ. Mũndũ wanja angĩgĩa ihu. Mũndũ wanja angĩgĩa ihu. Aciare mwana wa kahĩĩ. Aciare mwana wa kahĩĩ. Aikara mĩthenya mũgwanja arĩ mũgiro. Mĩaka mũgwanja agaikara mĩthenya mũgwanja arĩ mũgiro. Arĩ mũgiro. Mũgiro nĩ thau ũcio wa thakame agaikara thikũ mũgwanja kĩra hau mũgwanja 7 days. 7 days aikare mugiro o ta uria aikaraga mugiro ihinda riake ria mweri kyoguo aikare thikũ ici mũgwanja o ta uria aikaraga mugiro hindi ria na monthly period uguo aikaraga thikũ mũgwanja na haha arume mamenye uguo na mutumia waku agĩa na ihinda ria mweri muhe thikũ mũgwanja ciake cia guthera akoragwo mugiro haha nyambe ndeithia arume tondu kuri ona maragimana na arume na atumia ao hindi ria mena ihinda ria mweri ria na monthly period muhe 7 days
ha munyite wega thuri tiga gutinda ukiingiria riria mugiro ni thakame ugukora ni giko kugio nawe ni makia mugiro aya o mweri ni mathinjaga nguku gikuyu kiega makoragwo me mugiro tiga utinda ukimugiginya tondu no giaku kindu kiu ena kio no giaku reke athere 7 days oguo ha tukerwo Musa akirwo mere thiku mugwanja mutumia ucio mugiro aciara aikara mugiro to uria aikaraga mugiro ihinda riake ria mweri na muthenya wa 8 wa kinya kahii kau karuithio kioguo ngera muthenya ungi kahii kau karuithagio ni Israeli no ithuĩ turuithagia ciana citũ cia kinya 8 kwĩ Mũgĩkũyũ kwĩ Mũisiraeli no tondu wa gukorwo twĩ kindu kimwe ri ucio Mũisiraeli aruithagia mwana wake thiku mugwanja no ithuĩ turuithagia ndukae guthii gutwara mwana waku ati arue tondu ni Bible yauga hacio ni Israeli maikaraga uguo nige mutumia ucio acoke aikare matuko mangi 33 kioguo acoke aikare 33 days niguo athirwo ni thahu wa thakame handu haria yake athere kioguo mutumia ucio waku aciara ni aikaraga ari ona thahu na theraga wega guthera gwake ni thiko ici riu tutaranirie riu rira tutare iria thiko iria 33 na iria ingi inyanya ni cigana icio 41 ucio ni mwana wake wa kahii ucio ni mwana wa kahii thiko icio ni 41 oguo tareke toire ni mweri na ki mweri na thiko 10 mweri na thiko 11 coko kimuongerere thiko ciake cia kugia na hinya oguo no wongerere mweri ungi angikorwo guo twataririo na aya atumia ri matiathia guthinjwo to magiciaragira mucii oguo hena different wa guthinjwo uyu wa guthinjwo ri no muhe period of nginya hone kironda oguo ni kuga gikihona ri nina 5 mieri muongerere tondu haha ri haya matiathia guthinjwo maciaragira micii maciaithagirio micii no nuona ni aheo 44 days na thiko ici 44 ri twerwo ati akoragwo ari ona mugiro oguo thiko ici ciothe ona akone atherairia mugwanja ri ari ona thina thakame no ri ndiriracoka no ndiracoka back to normal na gucoka back to normal ri nigiga giake ru kianjirie gucokana na guthera gikoragwo kiri ona mugiro ni turiuka ni twithomithania icio na ni turi ta thuri aria moe kuheana ndeto ici tuthie na mbere ngi mutumia ucio acoke aikare matuko mangi 33 niguo athirwo ni thahu wa thakame yake athere na ihinda-ini riu ndakanahutie kindu kiamure kana atonye handu haria hamure o nginya rira matuko make magutherio makahinga thiko icio 44 aikara gwanjarero ndakahutie indo ingi acio ni mahotaga guikara no rutukire na thina uguo muthuri ndera gucokio hari ingi ngure atiri mutumia ucio waku heo mwana mawira maingi itha kigire mamu wanyu kana ogere your sister kana wandike mundu kana we urute wira uyu 44 days yagiru ri ambia huruke oguo nigetha maundu maya make makugaruruka ri maundu maya make maguthera ri agie na kahinya tondu ni marutaga wira no rurona muciire ma ni hindi arutwo thibitari umuthi no muone agetha mai maburoti guko ida kayore ena mutungi manama na atumia ni magire etha to nie njo yatumia tene hingo ya maitu mangiaheirwo ciana onaga atumia momoka kuo makarehe nginya ngondo maikarehwo ngwace ikarehwo umuthi turaikarania buroti manani na menya nyina wang'anie na kana ga thiko ithatu kana wiki na niwe urathie gwetha mai kairo wanyu na tha cianyu atumia wokire ku teithia mutumia ucio muciire wi hau hanyu buroti muraikara ko kwe muciire riu nyitanai na kweli Sky Cable yokire guteithia riu muteithie inyuĩ mũrĩ kanitha-inĩ ũcio waheo mwana thiĩi mũmũrore mũteithie ke tũingĩre hau nĩ tondũ nĩ mathirire agĩciara mwana wa kairĩtu rĩ agaikara arĩ mũgiro ciumia 2 kĩoguo akĩrĩu nĩ kana ga kairĩtu aikare arĩ mũgiro 14 days o ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri aikara rĩu kairĩtu nĩ 14 days agĩcoke aikare matukũ mangĩ 60 na matandatu acoke aikare o ne aciara kairĩtu matuko mangi 66 na 6 tara ciothe 66 niguo athirwo ni thahu wa thakame yake athere nigetha athirwo ni thakame yake athere uguo kairĩtu na kahĩ matitwaranaga kaboi ni araheo kaundu kĩo no kairĩtu ni matuko maingĩ rĩu ndarĩra thikũ icio njĩra nĩ cigana 14
plus 66 cigo gacigana 80 icio nĩ thikũ 80 ũguo nĩ kuga nĩ mĩeri ĩrĩ na thikũ 20 kau nĩ kairĩtu ũguo we ũragima na mũkagu aciarĩte kairĩtu nĩ ũrahĩtia tondũ akoragwo mũgiro thikũ 80 ndarĩ arahota kwagĩra ũguo kairĩtu nĩ different na kaboi haha mũnyite Kagaro nĩ different na kaboi thikũ cia nyina cia gũikara tuona nĩ 45 nacio cia kairĩtu nĩ 80 days akorwo arĩ mũgiru atarĩ areka atĩa ũguo rĩrĩa ũragia mũtumia ũcio nĩ kana kairĩtu aciarĩte nĩ ũrahĩtĩria Ngai na ũkahĩtia maandĩko make ũcoke ũmuongerere thikũ ciake cia kũgĩa na hinya ũguo iria ngwenda kuga atĩrĩ mũtumia kaingĩ atumia nĩo mweraga arũme rĩu nĩ ngwenda kĩũndũ gĩkĩ after gũciara nĩo maugaga na angĩkorwo na gathĩna kau ũguo twerwo nĩ reverend nĩ acoke thibitarĩ athia heo ndawa cia gũkĩria wendo ũcio to mũtumia no aheo mwana anyarare kĩũndũ kĩgiĩ mũndũrũme na ingĩ nĩ maregagĩra haha nĩkĩ nĩ ũndũ he kĩũndũ ekire tondũ kũrĩa athire gũciarĩra athire kũhũrwo nĩ manas akĩrumagwo agĩikagio magathĩ mau nĩ maigua maikagio magathĩ mau ha ithuĩ tũtikagio magathĩ arũme tondũ njugire rĩu ithuĩ tũtirĩ no aya kau karima kao gaikagio magathĩ na gagekwo maũndũ maingĩ mũno ũguo no oke kũrĩ we ambe akwĩrore aigua nĩ ũkũmũtonyia akaigua guoya akaitwo nĩ guoya na no ate kĩũndũ kĩu tene na tene no rĩu nĩ endaga gũthiĩ athondeketwo tu mũtumia warĩkia gũciara thiũgũre gakogo kau thiũgũre kamiro kau thiũmũgũrĩre iria rĩu tiga kũmũhe turungi reke anyue karia gatheri nĩgetha kĩ acokie ũrugarĩ wake mwĩrĩ mũgũrĩre mameroni mũgũrĩre indo matunda mĩthemba nĩ arĩ irio njega nĩkĩ mũgũrĩre kanyama rehe gachoma andũ amendaga gũthondekwo ningĩ ũrĩrĩ warehe tamtamu nyingĩ noguo ndeto yaku ĩgũkorwo ĩrĩo tamtamu kenjokere hau o ũrĩa ũrarehera mũkaguo tamtamu nyingĩ noguo ndeto yaku korwo tam hau ndathomithia andũ a Sky Cable rĩu nĩ wega kũgũrania mũgũranĩrie ona atarĩ mũciaire gũrania tondũ rĩrĩ oguo ũrarehe tam noguo nake akoragwo akĩrehe tam mwathani arogocwo na Ngai agũteithia tondũ mũtumia yũrĩte ũrugarĩka ona rĩo rĩikio moko ũguo ona rĩo rĩtwarwo ho ona rĩo rĩikarĩra nduthi maũndũ marĩkorwo mepoa rekei tũmahe gĩtĩo aya maciarĩte ciana na tũtige kũmagia mwehinda ona mĩaka 5 nĩ muhe reke acokererie reke oke wega reke na thutha kwagĩrĩra ũrĩa reke acokie pigeria tondũ rĩrĩa makĩra thũkarĩ pigeno nĩ amba kũra no ririkane nyonyo nĩ irutaga iria nyingĩ ndũgakĩonge hingo ĩyo rĩrĩa irakĩruta reke mwana ambe onge haha nĩ ngũmũteithia tiga kwĩgũma na nyondo nĩ kũgĩa na iria tiga reke mwana ambe onge mwana ekuonga hau mwaka ũmwe mweri 2 mĩaka 2 muongithagia nginya hao harĩa muongithagia nĩ wega nĩwe ũkagĩkĩragĩra biribiri wona biribiri ĩgĩkĩrwo haha aronanio nyamũ nĩ ũracokerio mwathani arogocwo niĩ ndĩ kuona gakwa kahakĩrwo biribiri nĩ menyaga basi nĩ kidole nyamũ nĩ ciacoka kũrĩthie na ngauga kahakĩrwo rĩngĩ nĩgetha kanjehere kandigĩre ndeto mwathani arogocwo haleluya ũguo nĩ tũmahe ihinda maũndũ maya meho twathoma maũndũ ma Lawi 12 mũthiĩ mũthome kana Leviticus 12 maũndũ macio tũrĩere wega na nĩ wega hunjia arĩa mwĩ gũkũ gwa Sky Cable na arĩa mũtarĩ kuo merei mathomithie kwanja mũno young couples nĩ marutwo mũno memenye na tutige gũgĩikara tu tũgĩtuĩte atĩ nĩ Ngai mũtumia wagĩciara tiga ũkĩũmĩrĩria mwaka mũgima ũtarĩ ũranengerana uthondekwo mwathani arogocwo nengerano teremwo nengerana uhihinywo wega mwathani arogocwo tiga gũikara kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kũhihinywo mwathani arogocwo reke mũndũ erũkĩre ho kagĩtombirwo twerũkagĩre ho nĩkĩ andũ a Ngai nĩ njũĩ aingĩ maroria rĩu arauga ũhoro wa kwĩrũka nĩ ũhoro waku thiũrie Samido twara mũndũ nginya erũkĩre hau ndagecirie ũhoro wa na hau nja mwathani arogocwo na akĩgĩra gwaku tiga kũmũra atĩ arakĩe nĩ akĩgĩire gwaku arakĩga nĩ ũndũ wa mwerũkĩre na ndagĩkĩrĩrie njuge we mũtumia ũyũ gĩtũngũrũ no mũkarangĩre Ngai amũrathime na gwĩke wega amen haleluya amina sana ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte o gũthiĩ no mũtumia ũrĩa mũcokeirie na harĩ ũyũ mũthuri wake arathiĩ na mũirĩtu rĩ arauga nĩ amũciarĩire ciana 4 my God rĩu rĩ aroria atĩrĩrĩ
nguthie na kuri utandarĩria nĩ arute ndeto icio nĩ aciarie either ara aciari a mwanake akorwo meho nĩ aciarie rĩu ategũcihitha no na aciarirwo ciana inya ruo no ruingi ono ngiuma kĩiko-inĩ kĩu Ngai no egũkũrathima nĩ tũtigae kuga tondũ ndĩna twake tũna nĩ ekũra rĩa mbere ũyũ rĩu amũgĩre amwĩre ndora nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũtũire ongomaga naniĩ na ũgakoma na mwarĩ wakwa you know nĩ ona kũra kũngĩ nĩ gũthondekaga tondũ no ke rĩu nĩ wona nĩ aumbũra na nĩ aumbũra na wa kerĩ rĩ ona nĩ arũmĩrĩre mwarĩ ũyũ nĩ amenye ũhoro wa mwarĩ biũ ambe atuĩria atumia nĩ mũĩ gũtuĩria ndaiguire haha Reverend yauga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩingĩra nyũmba mũtũnungĩre ũguo mũigue mũndũ ũcio ti ũrĩa anungaga hau ũnyite ti ũguo nĩ arũmĩre nginya mwarĩ nĩ amuonie nginya ona ũguo arakoma na ithe nĩ mũgiro na nĩ ũru na nĩ waganu no mwĩre ona mwaciara mwana ũcio egũkorwo mwana kĩhũngũyo emũkorwo mwana kĩndũ gĩtarĩ kĩagĩrĩru tondũ aciarĩrwo nĩ ithe muonie akohe mũndũ ũngĩhota kwarĩria mũthuri ũcio muonie nĩ ũĩ maũndũ maya mareka kĩoguo tiga gũikara oro ũguo ningĩ rĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩ ũndũ andũ maugaga rĩu ũikare o hau nginya ũgĩkue rĩu nĩ ũndũ wa yũndũ ici tondũ wa mbere nĩ njona mũthuri wake mwĩra arute thurwarĩ ndangĩhota ndangĩhota aririkana no ũkorwo mauma na mwarĩ mũthenya kana thaa icio ingĩ na rĩu nĩwe ũrarutwo thurwarĩ mandarĩ gĩkeno kĩa kĩhiko angĩona so rĩu mũtumia ũyũ ena ruo no ndagaikare tondũ ena ciana inya ti mũrigo ona nĩ kũrĩ maumaga mena inyanya mam nĩ kũrĩ maumaga mena inyanya ndinakũra ũrĩa gwaku no ciaria cararũkũ heana ũhoro ũyũ cikie igũrũ nĩgetha ona amenye reke andũ erĩ mamenye nĩ areka ũguo ikarai thĩ no mwĩre caria andũ mũgũikara thĩ na waremwo mũke kũrĩa Thĩka mũke na mũke nake twarie ndeto ĩyo tondũ nĩ njũru ti njega tiga gwĩtĩkĩra kũrora ironda cia nda mam God bless you na Ngai akanie mũthuri ũcio na nĩ twaregana na roho ũcio wa gũkoma na mwarĩ guo in Jesus mighty name God bless you nĩkuonania arageria kwarĩria mwarĩ kiburi rĩ na kiburi rĩu rĩ arageria kiburi gĩ kĩroka atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ nyongagwo nyondo ũrĩa yongagwo nĩ baba ona niĩ nyingĩragia ka baba kanyingĩraga rĩu no nginya korwo na kiburi gĩa kwĩrania andũ ũkĩrĩ mũtumia ta niĩ no kairĩtu gaka nĩ njũĩ ndũranjigua na akorwo nĩ ũranjigua manama wĩna kĩrumi kuma kwĩ Ngai nginya gũkũ thĩ wĩna kĩrumi tondũ we ũrarĩanĩra na nyũkwa thiĩ ũcarie ũrĩa wĩ waku no menya angĩkamenya nĩ warĩagwo nĩ thoguo nĩ agũte karimũ gaka no nginya wĩcirie wega ũmenye gĩko kĩu nĩ gĩko kĩ magigi mbere ya Ngai ona arĩa mwanekwo ũguo kĩũndũ nĩ maithe manyu rĩngĩ akũnyitire kĩa hinya caria ndungata kũrĩa ũthiaga kanitha ũhoerwo therio wagĩrĩre Ngai amũteithie ona tondũ mũmenaga hunjia haha nĩ kĩndore thiĩ tu ũtherio tu ũtherio nĩ gĩko kĩu gĩekirwo na wako waciarirwo nĩ mwana nĩ baba ti ũtũra wĩmenaga kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai no agũkũiguĩra tha tondũ ũkorwo rĩngĩ akũnyitire na hinya na please arũme kũnyitaga ciana citũ iria tũciarĩte ona kana ũcio waikara mũtumia waku nĩ mũgiro ona gĩkũinĩ nĩ mũgiro ti ũndũ mwega ũguo ndamũkania ta ndungata Bishop Mũgima please tigai maũndũ mangĩ nĩ tũtige tiga gũtinda ũgĩkoma na mũkagu na ũkome na mwarĩ it's very bad before God Ngai amũiguĩre tha na Ngai amũteithie wĩna kaũndũ kuongerera hau ngona matua o ũrĩa tũkugĩte harĩa rĩ matua mena mũtumia tugire tũtikũmũteithia gũtua matua ta ithuĩ nĩ twaria ũrĩa twateithio koguo nĩ matua make amenya tugire korĩa kota gũikarania na ruo rũu aikaranie na ruo nĩ akĩimanja akĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ nowe wakire ona no konde kũhota rĩ matua no make no ndakaume mũciĩ bamĩrĩ tamenyete uma nĩkĩ ndakanaigĩrĩrwo igenyo tondũ nĩ arathũra hihi rĩngĩ gũcambia mũirĩtu ũyũ rĩu rĩ mũirĩtu nĩwe wĩcambĩtie mũndũ ecambĩtie gwĩcambia arakuo akora mathihana ithe mationagwo nĩgetha mũtumia amenya aramenyire na kĩ ithe tokorwo nĩ mũndũ ũramwĩria na nĩwe mwarĩ guo nĩ athunwo guo nĩ ithe aracoka arona mwĩtotoroke nĩ arahanania harĩa ũkomirie mũkaguo tukũ nĩho wakomia mwarĩ guo mũthenya katarĩ maũndũ mena thoni nginya kũmarĩrĩria
kana akoragwo wira rĩu ona kana wĩra ona kana mũirĩtu nĩ rũnjigi atwaragwo kana nĩ mahuti-inĩ rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gĩko kĩũru na nĩ mũgiro na nĩ waganu nonyita ũcio na no gwĩtwo waganu gwĩtwo waganu maita igana ti ũndũ kĩũru nĩ mũgiro nĩ kĩndũ kĩthahu kĩndũ kĩũru kĩtangĩroreka nĩguo ndĩrona mathaa maitũ mahana o gũthirĩrĩkĩra nĩ kũinĩkĩrĩra marainĩkĩrĩra kuma rĩrĩa igũkĩhandĩte o harĩa thaa 4 na thaa ici rĩu tũkĩrorete gũkĩrĩkĩrĩria niĩ nyambe ngũcokeria ngatho mũrori wa Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ woguo ũkoretwo ũkĩrũgama na ithuĩ na ndĩrona mũndũ ũretwo Bishop Gitonga arĩ mĩtambo-inĩ arauga ngeithĩria ndungata icio cia Ngai na akauga niko ndani sana tata Monica nĩokana ona akorwo mũcerere arauga washing from Nyahururu koguo nĩ ambia kũguthũka nĩkĩa kwagĩte kũingĩra mĩtambo-inĩ mũndũ ũretwo Virginia Jerry arauga ngeithĩria ndungata icio na ithuĩ nĩ twageithĩka mũndũ agwĩtwo Virginia Jerry na arakiuga Kasarani Hunters akauga ndani sana na nikaĩkwĩra Ngai wa mwako athime mũndũ wetu Smart Macharia arauga mĩtambo-inĩ sana ngaĩkwĩra may God bless you and do you good mũndũ wetu Margaret Duta ũmũthĩ wĩna acirikerũ Margaret Duta ekũrĩa Kayore arauga ndani sana na nikaĩkwĩra Ngai wa mwako athime mũndũ wetu Grace Jenga ndakuona mũtungatĩri ũgwĩtwo Grace Jenga ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya urauga tuned nima oro cio aria Bishop ni wama odi wa Nyandarua arauga mĩtambo-inĩ sana akĩmwĩra Ngai wa mwako rathime Kamcore Capri Kamchole arauga gega tondu South arauga tuned sana na ningagĩkwĩra God bless you sana Moderator 6bet Mukaremi Tanzania Mukelemi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tanzania thank you Mukelemi agatũhũrĩra makofi asante Mukeles ndani sana na ningagĩkwĩra Bishop I salute you may God bless you siria Bishop munene tosu Bishop mkubwa kutoka kule Tanzania kule Zile Sabara ndĩrona nĩ tũhecimikĩte ngauga Ngai wa moyo akũrathime ndenda Bishop atugĩre goodbye na Mrs Mature bye bye nĩgetha tũcemanie thaa 8 na Bishop Gitonga inyuĩ mwĩna ma stress ũkai tũtheke Bishop Gitonga nĩ aragĩũka gũkũ nena ũhoro ũmũthĩ nĩ njũĩ ena ũhoro na kuo kũrĩa thaa 10 twĩna sifa na kuabudu na kanisa la HFC kuma kũrĩa Dandora koguo uikare mĩtambo-inĩ maũndũ mega twĩragwo mega na bam may God bless you sana amen ladies first nĩ thengi mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ mathaa macio wakorwo rĩ hamwe na ithuĩ Ngai akũrathime na ndũkanage mbeca cia bundles nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩ hamwe nawe ugathikĩrĩria no kaigwa no gateithia your neighbor na no rĩrathimagwo nĩ Ngai kwa hivyo bye bye God bless you till we meet again amen thank you mwĩroreri witũ Ngai akũrathime we ũhotaga gũsubscribe no goka Ngai akũrathime akũhe mbeca nyingĩ ndũkanage kũgũra bundles Ngai ndakana kũime mbeca icio na rĩu mũciĩ rekei tũthondeke tũkiranĩrĩrie twendane na tuiguane na tweherie maheni nigetha mĩciĩ rũgame Ngai amũrathime nĩ tũmwendete we love you people amen God bless you mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya niĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo Rose Praiser kana Praiser ũmũnjĩtaga o marĩtwa mothe na njugaga I'm God's favorite material ikara mĩtambo-inĩ thaa 8 na Ngai wa mwako rathime sana thank you amen